the sources of energy were fairly minimal. But I could see Sources of energy. Yes. There was one we had never heard of that was called electricity. Especially Masinani. We used to relate it. We actually used to think Nairobi is another name for electricity. That's why it was called Kiamatawa. Yes. There was kerosene, that was relatable. There was petrol, LPG. Yes. LPG. Liquefied petroleum. Yeah. And there was firewood. That was pretty much relatable. Very relatable. That was whenever we were home. Yes. And Shako was under firewood. Then the nuclear came later. Even today, most of us cannot perform nuclear energy. Yes. And there is geothermal. Yes. That was also not very relatable. No, it was actually we never used to learn about this geothermal. I'm talking about my age. That here to hacking well, technology around no hair to hacking solar energy. Solar. This is all about people are happily going green. In a big way. And when you have a sustainable 4-3-bedroom house, when you have around $500,000 to 1 million, depending now how you're ready, you get a very good solar system. Oh yeah, John wa transport solar Roiro. Exactly. We have a comprehensive solar energy solution. It has a multi water. It has looking at the Yakura, yes, so the system is no kuigana, no kuigana. Damani. Damani solar. Solar just for all worry. It was a very basic thing. No, it's all very basic the other day. Yes. Never Tita Agari. Vito Taroro Nero. Na farmer enough. Yes. That's all that they look at your mother. Nah. That is like putting up an advertisement to the potential thief. Actually, much you all the while in a solar video. Yes. You that attract this. No, it's good. You see, it was nice. You had to invest in a good dog. I got a dog. I'm not going to be the mirror. And then, of course, it's okay to najua leo jua badizo ya twara woruri tondu haria kirwati dia cokaga ho ndugia meki ya te muciiri no kura riu ya twara woruri ni getha yore coke ki inuke. You have that. You got your panel. Yes. Yeah, solar. Amwe nao ri panel yako na gwi this call. No mageke inukaga. Yara watario wa. Tokyo nyumba. Mwerie toro mugathi nayo. Na nethie na thiini. Yes. Kuria gukanyiragwo. Kundu muicio cio angiuka. You would have to deal with your father in person. Na itimure yake. Na rohio rwake rwa gutuira. Ruria ahura akigwarita riguo. Aria mari na mwira nyire wa ciringi. Sore no ri. Yakagirwo frame mabati iguru. Never mind. Ona aithire marukagia frame hamwe na ibati ri. Na muno aici solar ri. Yes. They used to take advantage of the rainy season. You see when where the Proper. you will not even hear yourself think. And you see, of course, you will get to keep some nice feeling.
mumithikiriirie ona nĩ ũngĩarwarire ũtukũ mũgima ũrĩre gũkie wewe ũreigua akageria kwanĩrĩria kĩrĩro mbura no yekerera nĩ hĩndĩ nayo kongerera volume aici a solar nao mambata hĩndĩ nĩ ona kwaura wega ngui nacio nĩ ciatuĩka break na ikehitha rungu wa ikũmbĩ kana igathiĩ kwa ngũkũ mwarahũkaga na mũtitũko kũrora igũrũ hĩtũkĩtwo nyũmba ciothe ciakoragwo thĩ wa rengi amase geithĩkai nĩ yakiura nene nĩkĩ yamũkuĩra nginya solar would feel like you know that was literally like colonizing your home. No me programa gura panel ori magura TV endo great wall ni etagia mukorwo na gapanel ga solar aihiga yes ndirenda gukura utherio cio no ambokageria andu people would come to bed you see your home would be visible from the other end yes they would see no but you your northern yes hata mau agia ni maracono yes mucoke mwabatia area ya TV na hau niho wĩnja wa gũkona kumbe nyũmba yanyu nĩ ĩrĩ ũtikwakia mĩnyĩrĩre ya ũtheri ona nginya nyũmba terĩ rĩera igũrũ to nginya ũkũrũ kwĩna karaini gothe no mũthĩ rĩu nĩ ndepo ũmũthĩ deco soda na ngopanĩro ĩno imwe yes ya na gĩcicio kĩendagia gĩa kũrũria na solar ciage wakana cio ciarĩ very demanding kĩriũa ũtatindĩte riũa-rĩ you are off the grid no you literally mũtirĩ token rĩmwe thoguo nĩ agũraga solar ĩyo akaga fan cia gũtambia rĩu grid cia gũtambia mwaki rumu ciothe akaga step up transformer and wiring yes rĩu akora ĩrĩo sitting room na gwake na thĩinĩ so kũrĩ andũ meana rogo nĩ digital in the same house there are people who have access to the grid na kwĩ batari ũguo noguo bũrũri ũhana nginya ũmũthĩ ũrĩa mũra transformer ĩhaya na inyuĩ mũtiũĩ irio gwake yes rĩu akora mũno mũno ũrahũthĩra rĩu dimensionary na mwena ũyũ ũngĩ nĩ wa upgrade-ire yes na thoguo nĩangia kũhingia akuya kũhurũkie ũtambĩtie waya kiumbu rutĩte solar-inĩ you mad that was like siphoning Kenya Power ciĩtagwo illegal connection illegal atĩ nĩweguicĩria drop wĩgũithĩirie mwaki yes ũtathiĩte through Kenya Power ndũrĩ na reference number you don't even have an account with the service provider gũtinoywo nyamũ ici ciĩtagwo kodire ndũheanĩte nginya namba cia taito na mũgũnda LR namba ũcoke wĩgũithĩrie mwaki ciũkeguicĩria mwaki kiumbu you are a cabal that is siphoning it is siphoning never mind ang'aiyũ kegũrĩra waya na ngiro no kĩrĩa thĩna wokagira nĩ atĩ rĩu rĩrĩ watambĩrio mwaki nĩ ũkũwĩci na rwĩmbo nĩgetha ũhũrage ndũmbũrũ yes mũciĩ wĩna solar ona andũ makĩhetũka ũguo it was a statement of stature solar that was opulence really defined of course solar mũkũgĩa solar rĩ no nginya mũngĩagĩire TV that was given actually it's like they were bagũra solar wĩna mbeca cia TV yes kũu nĩ kuonagwo taariba wega biũ na gũkorwo ti TV you are not in the dark nacio jamaa kama na mũkona kabine kairĩtu tau na leso ina lesson na mũkona mũirũ
Sunday afternoon. Kuna nuru gizani. Hiyo. Msikilizaji wangu. Ni Bishop Pius Moiro. Na kuna nuru gizani. Alipita katikati ya Mafarisayo, lakini hawakumuona. Ingawa ni samaki walikuwa wengi, neti haikupasuka. No, Solar was big. It was a big thing. What are you saying? Mwana dunia wiki hii. Kwanyu mwekira metha-ini. Mukiroragira mucuda biola. Tokuria na Hasani Abacha. Tokuria makokora na Nigeria. Na mwina mwaki wa gupawa. Kinanda gia thoguo kia mahiga matandatu gitekung'orota. Kirajũrũkia mũkwa we gĩtekũthĩrĩrwo mbaini. Aikari wa indi. Yes. Panasonic. Yes. Na nĩ wagũtha ũkenda kũhurũkio ũnyitanĩtie wa biacara onekana nĩ ciraruta thande. Rĩu thecezi. Ĩka nĩkĩo makora matayahut. Nĩkĩo nginya marahĩria nginya mũtungatĩri. Because they just put us switch. They don't know the struggle. No kuhinya switch. Yes. And you know the people who complain most never makora maũndũ wa complain. Yes. Icio Solar yoka tuonaga like the heavens have come down. We have seen darkness and light. We have seen this continent when it was called the dark continent. You don't understand the way space is. Africa on a kaiga sleep kaini. The dark continent. Yeah. Akenda ida 45. Mwisho wakati turoka gwetha na muhotani.